Nyota wa guthomithio kothi cia moko harĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ nĩguo ũtũmĩte aikari a Kwairegi manyotera kuhingurwo gwa thukuru ũyũ wa Lari ũrĩa wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2014 nĩ thirikari nene. Na kuona thukuru ũyũ nĩ mũriku na macini cia mathomo ikambia kũrehwo, aikari nĩ marigĩtwo nĩkĩ kĩratũma kuhingurwo kwayo kwĩgucie. Na tondũ ndĩrarĩ na mwana ũrarĩ form 4 nĩ ndĩratarajia atĩ mwana wakwa nĩ ekũingĩra thĩinĩ wa thukuru ĩno na nĩgetha eke kothi ĩrĩa arendaga. No kwa ihinda rĩrĩ thukuru turona nĩ garũrũkĩte biũ, koguo ona kothi iria tweritwo atĩ nĩcio ikwambĩrĩria ticio rĩu turona ciĩkuo. Yona nginya macini nĩ ciarehirwo na kĩ no rĩu tũtiũĩ ĩkanjia rĩ, no tũreritwo thukuru ĩno ĩkahingũrwo Januari ĩno ya 2019. Januari ĩno ĩkĩrorete gũthira na tũtirĩ turona matumaini. Andũ aingĩ gĩcagi-inĩ gĩkĩ marutaga wĩra wa moko, na ũguo thukuru ũyũ wahingũrwo ũgũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene harĩo, kuona nĩ marĩthomithagio kothi cia moko itiganĩte iria mũndũ angĩenda na iria igũteithĩrĩria kwandandũra ũgĩ wao. Twerĩtwo ciana nĩ igũkorwo igĩka ta hihi kothi iria ciĩkagwo thĩinĩ wa thukuru cia technical ta ici cia electronic and engineering na ũmũthĩ ũyũ gutiri na arimũ, gutiri wĩra no mũrathi na mbere. Thukuru ĩno ikarĩte haha ĩkĩndũ dormant, ona nĩ yambĩtie kũmerererwo nĩ nyeki. Kothi no njĩke kothi ta ya thitima kana ya o yothe ya moko ĩrĩa ingĩndeithia kana ĩteithie ona arata akwa arĩa matarĩ na kothi. Oho nĩ morĩtie gũthondekerwo barabara ĩrĩa ĩgereire mwena ũyũ ĩrĩa marauga merirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kuona nĩ njũru, na gũthiĩ mwena ũcio na makĩria thukuru-inĩ wa Lari nĩ gũkoragwo na iremithia nyingĩ, imwe ciacio irĩ marima manene na rũkũngũ. Barabara nĩ gũthũka ithiĩte na mbere na gũthũka, ona matatũ nĩ irĩkĩtie gũthama bara ĩno iria ciageraga, tondũ bara rĩu nĩ hĩndĩ yenjekete makĩria. Kwaga kwĩyumĩria kwa atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũheana ũhoro wa rĩrĩa thukuru ũyũ ũkahingũrwo ũtũmĩte amwe a aikari mekwĩre atĩ thukuru ũyũ wahota gũtuo kĩganda. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.